Good. Thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Twanjirie o thinacara, twanjia na mohoro twamuramura magathĩti, na rĩu nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa ndereti na tũrarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria matũũra-inĩ. Nĩ tũkoretwo twakwĩra atĩ tũgũcera itũũra rĩtagwo Ithanga. Ithanga nĩ ĩratuĩkire sub county ĩrĩ kũrĩa Gatanga, county ya Murang'a. Na andũ a Ithanga magĩthura mũthuri ũgwĩtwo Wawerũ wa Mwangi PH akorwo nĩwe MCA wao. Nĩoka nĩgetha tũcire maũndũ ma Ithanga. Nĩ twĩrĩga kũmuramura magathĩti-inĩ, tũkĩigua ũhoro wa ũrĩmi, tũkĩigua atĩ mangĩgĩa maĩ no marĩme mũno makĩria kwanja matunda, na tũkĩigua ũhoro wa nginya factory. Maũndũ maingĩ mũno marĩ ngathĩti-inĩ marĩa tũkwanjĩrĩria namo harĩ ciũria iria ngũkorwo ngĩũria Mheshimiwa Wawerũ wa Mwangi PH. Nawe mũikari wa Ithanga, mwĩroreri witũ, nĩ ũkũndeithia mũno na ciũria cia ũrĩa ground ihana kana ũrĩa matũra mahana na njĩra ya SMS. Namba yakwa nĩ 22488, na ngwenda kwanjĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Mwaura Mwaura wa Ithanga harĩa Mithini. Arauga ageithĩrio jeshi ya bodaboda Mithini na jeshi inakungojea sana. Wawerũ wa Mwangi PH, geithĩka na karibu sana. Okay, thank you mũno. Nĩguo. Nĩndageithĩka. Ĩĩ. Andũ magwetereire mũno Ithanga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, andũ Ithanga, ndĩokĩrĩire kuma Ithanga. Ithanga nĩ kwega. Ah, tiga no kĩho gĩkĩ gĩkuo na gĩkĩrĩ kũndũ guothe. Ah, na nĩtũragĩkenera Ngai nĩ ũrĩa weather ĩhana. Normally Ithanga gũkorwo kũndũ hostile in terms of weather. Weather nĩ kũndũ kũmũ. Nĩ kũndũ kũmũ kuma oro tene. Ah, no reke njigue nĩ kũ-improve-ĩte. Ah, tondũ nĩtũkĩhandĩte mĩtĩ, ti ũrĩa tuya twatagũkorire. So the place has really improved. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Ithanga ĩ. Ithanga ĩ mwena ũrĩkũ? Ah, Ithanga ĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ĩ Gatanga constituency, na nĩyo ya mũico mwena wa kĩanda tũriganĩtie na Machakos. In fact, mũgũnda wa baba nĩguo mũhaka. Nĩguo mũhaka. Wa Machakos na Murang'a. Gũkũ. Oh. Ũguo nĩ thiaga mwena ũrĩa wa barabara, ngaiga ndĩ Machakos county, ngacoka mwena ũyũ ũngĩ, ngaiga ndĩ Murang'a county. Ĩĩ. Ũguo ona andũ a wodi yaku nĩ atukanu, ti Gĩkũyũ gĩtheri? Ah, gwakwa tũrĩ atukanu na tũiganĩire. Ithuĩ tũtiũĩ ũkabira nĩ ndũĩ. Aca. Tondũ andũ acio tũkũrĩte nao, ah, tũretwo nao, tũgathoma nao. Ũguo tiga no kwarĩa twarĩa, ona no ũrigwo, no ũigue Mũikamba kĩrĩ Gĩkũyũ. Haiya. Ũrigwo ũyũ nĩ Mũikamba kana nĩ Mũgĩkũyũ. Kana Mũikamba. Ingĩkĩaria haha, ũngiuga ndĩ Mũikamba. Haiya, nĩ ũĩ Gĩikamba no ũkĩarie biũ. No, gũtirĩ ũndũ itoĩ wa Mũikamba. Tondũ ngĩthomeire Ithanga. Ngĩthoma primary school thomeire kũu. Ũguo we are one na gũtirĩ maũndũ ma gũkabira kũu. Nĩ ciugo iria njũĩ cia Gĩikamba no anga nĩ kũceo. Nĩ kũceo. Wa ciata. Ĩĩ. Njũĩ ciugo nini mũno. Ndingĩkĩria ciugo 5 hihi. Ĩĩ. Ĩĩ, no nĩ andũ ega. Ĩĩ, nĩ andũ ega. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, nĩ andũ Rĩu ega. mũno mũno Ithanga nĩkĩ mwĩkaga? Toguo ndakwĩra Ithanga nĩ bũrũri mũmũ rĩ, na no ũragĩthiĩ ũcenjetie rĩ. Ah, mũno Ithanga tuge no ũrĩmi. No kũrĩma. O kũrĩma. Ah, mũno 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 Ngai nĩ atũhete climate njega ya matunda. Nĩ tũkũragia maembe, nĩ tũkũragia macungwa. Na reke njuge most all types of fruits Ithanga nĩ ikũraga. Thĩna wa Ithanga no maĩ. No maĩ. Rĩrĩa tũkagĩa maĩ, ĩyo nĩ kanani. Nĩguo, nĩguo. Good. Ona ũhoro ũcio nĩ tũrawonete handũ. Nĩ kũndũ marginalized? Nĩ kũndũ Yes, gũtiganĩrie. that is, yes. Ithanga nĩ gũtiganĩrie. Na Ithanga gĩtũmi gĩa gũtiganĩrio rĩ, nĩ tondũ leadership ya kuo rĩ, political leadership rĩ, yumaga mwena wa rũgongo. History yaku nĩ atĩ tene twarĩ Makũyũ. Makũyũ, hĩndĩ ya wathani wa Moi nĩguo yeheririo nĩgetha mathondeke Mathioya na Kangima. Tondũ Kangima yarĩ ĩmwe. Okorwo waririkana haro ciarĩ kuo cia siasa cia mĩcuki na Kamũtho rĩ. Na Kamũtho. Kamũtho rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Makũyũ yaninirwo nĩgetha mũcio manine kĩrĩa mina haro icio. Ah, Makũyũ ĩkĩninwo, mwena ũmwe ũgĩtwarwo mwena wa Gatanga, na ũngĩ ũgĩtwarwo mwena wa Maragwa. Makũyũ ĩgĩthira nĩgetha mahingũre Mathioya na Kangima. Rĩu kuma hau ũtongoria nĩ ũndũ wa ũnyihi wa our voters, gũtirĩ hingo ciothe umaga na mwena wa rũgongo. Gũkũ- Mwena wa rũgongo rĩu nĩ Nĩ gũkũ kwa Gatanga. macani. Ĩĩ, nĩ macani, One, kahũa, ĩĩ, rĩu kĩ. Gatanga yo yenyewe. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Ĩĩ. Rĩu gwitũ nĩ ũndũ wa ũguo na rĩu kĩũĩ mũndũ no akorwo akĩenda hingo ciothe rĩ, tũkĩrĩ o thutha hanini. Ĩĩ. Na ti hanini, tondũ there is nothing in common tũngĩciana andũ a Gatanga. Aca. Gacianga kwĩ macani, nĩ kũrĩ kahũa, mena maĩ, mena mabarabara. Ĩĩ. Tondũ Ithanga gwatiganĩirio tene, tondũ ona tene rĩrĩa yarĩ Makũyũ rĩ, atongoria metagwo arĩte Gachagua na Wachira, o maimaga na mwena ũrĩkũ? Ĩĩ, mwena wa Marĩ mwena wa rũgongo. Ah. Rĩu harĩa kona-inĩ Ĩĩ. nĩ hatiganĩirio mĩaka mĩingĩ mũno. Haya, no rĩu rĩ, nĩ twakĩgĩire hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ devolution. Rĩu devolution Gũtiarĩ. ndĩathũkire. Devolution yoka rĩ, at the same time same problem, Eh. tondũ naiguo ũtongoria wa political problem wĩ mwena wa kĩ wa rũgongo, tondũ Indo wakorwo igayagĩrwo rũgongo. Indo igagĩrwo, of course, cigagĩrwo rũgongo, Eh. tondũ wakinya ona akorwo kaunti rĩ, igagĩrwo rũgongo, Eh. ona akorwo no gũkũ ũngĩ rĩ, I mean, kĩrĩa rĩ, cigagĩrwo rũgongo. Eh. Rĩu nĩkĩo Ithanga ĩtigĩtwo thutha. I would say nĩkĩo ĩrĩ marginalized, tondũ thĩna mũnene mũno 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 nĩ thĩna wa Ithanga naiguo nĩ ũhoro wa maĩ. Ĩĩ, maĩ. Ĩĩ. Ũhoro wa barabara ũcio nĩguo mũru mũno, Ĩĩ. tondũ rĩrĩa kũrĩa kũngĩ gwakagwo mabarabara, I mean, road connectors, gwitũ gũtiakirwo, nĩ kwariganĩire ũguo ro mũthĩ ũyũ, tondũ nĩ tũrakĩirwo barabara nĩ thirikari ĩno ĩkuo ya rami, rimĩte Makũyũ ĩgathiĩ kumĩra Ithanga, ĩgathiĩ kumĩra harĩa gatĩ igũrũ. Bara nene. Barabara nene ya rami njega nĩ njega, na nĩtwacokia thirikari ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ta ũcio. No kĩangĩwĩre ũũ, ona kũhana ũguo, andũ aya marakua mĩrĩ na makunia maringie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tondũ gũtirĩ road connectors. Ngwĩciria nĩ wanyita. Ndĩranyita Nĩ atĩ nĩ mĩkuru, we have seasonal, gũtirĩ rũĩ permanent kũu. There are seasonal rivers. Ĩĩ. Oh, kwĩ irĩma, mĩkuru. Kũu nĩ mĩkuru, irĩma, kĩ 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 ũguo. Na rĩu tondũ bara imwe itiahingũrirwo rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ itiahingũrirwo rĩ, no iguo no nginya ona moka na ramio makinya harĩa maringie mũndũ wa kũrĩa mũrĩmo. Ũguo ũcio thĩna ũrĩa mũnene mũno mũno nĩ ũcio wa barabara. Barabara. Haya. Haya, ũrĩa ũngĩ mũnene mũno mũno nĩ maĩ. Ah, na njokie ngatho gwĩ thirikari. In fact, God is on our side, tondũ kwĩna water project yambĩrĩirio nĩ ministry, na nĩyo ĩretwo Ithanga Water Project, into brackets Belgium. Ngwĩciria rũu nĩ rũrĩa thirikari yakombete nĩgetha project ĩyo yambĩrĩrie rĩ, ngwĩciria marutĩte kũu kĩrĩa Belgium. Na I'm in touch with the PS wa maĩ, bwana wa Iragu, ũndũ wa maĩ macio. Na maĩ macio phase 1 nĩ thiru. Maĩ macio mategĩtwo harĩa rũĩ rwa harĩa Blue Post, hau kĩanda, ũkĩringa ndaracia ũgĩthira Mwarang'a rĩ, mategĩrwo hau kĩanda, magacoka magathiĩ magathambĩrio harĩa mbere ũrĩ BAT, ũkĩringa na kũrĩa Kenya Canals rĩ, magathambĩrio hau. Kuma hau magekĩrwo mũberethi. Phase 2 mathiĩte na nĩ magravitate, mathiĩte makona thitima, magathiĩ nginya o kũrĩa Ithanga. As we are talking now, maĩ macio marĩ handũ hetagwo Junction. Junction nĩ njĩra ya gũthiĩ na Ngirĩria na gũthiĩ na Kaguku. Hau niho makinyĩte, metereire phase 3 yambĩrĩrie. Na phase 3 yambĩrĩria, mekũringa mũico kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwa Mũkundi kangĩ na kũu guothe na mwena wa rũgongo, mathiĩ nginya kũrĩa Kĩrathani na itangi rĩa hau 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 haha handũ hetagwo Kahurũko, hau igũrũ kĩrĩma-inĩ, nĩ hakĩrĩ itangi nene mũno hau, nĩgetha mahũrwo kuma haha thĩ na solar, mathiĩ harĩa igũrũ, nĩgetha mahunje wodi yakwa yothe. Mahote kũthiĩ mĩciĩ-inĩ. Ĩĩ, no macio nĩ ma kũnyua. Ĩĩ. That is domestic water. Oh, aha. Ma kũrĩma bado. Ĩĩ, macio nĩ ma kũnyua. Ma kũrĩma mena bata mũno. Ma kũrĩma tũrĩ bata namo mũno, tondũ rĩu ũraigua economy ya bũrũri ũcio ĩritamainwo nĩ mũgũnda, na mũgũnda tũgĩkorwo tũtira maĩ ma kũrĩma rĩ, twĩna thĩna. No atĩrĩ Mũhesh, PH maĩ moka rĩ, ngũgirio ũrĩa ngwĩka namo nĩkĩ na me gwakwa? Maĩ macio ma kũnyua ti maĩ ma kũrĩma, tondũ ũmenye maĩ ma kũnyua njakwĩra hena treatment plant harĩa harĩa Del Monte. Maĩ macio makoragwo mena ndawa, makoragwo mena chlorine, ndũngĩmahũthĩra na kũrĩma. Irio cigũkĩũma, nĩ cikũma. Ĩĩ, nĩguo ndari ũhoro wa nĩ he twarĩ mũcemanio na PS, na kĩnjĩra nĩ arenda connect Ithanga na demu irakwo ĩretwo Maragua Dam. Ũguo twĩna mwĩhoko atĩ atĩ Maragua Dam nĩ ĩgathira, na PS aige cigo ciake, atĩ maĩ macio magathiĩ Ithanga. Rĩrĩa macio magakinya Ithanga, that place is the best place to live. Ta twĩre gũgacenjia atĩa? Ah, gũgacenjia atĩrĩrĩ, Kũngĩgĩa maĩ ma kũrĩma. Kũngĩgĩa maĩ ma kũrĩma rĩ, Na ingĩakwĩra nĩ tũrĩ Ngai atũhete kĩhe rĩera rĩu ihiũ rĩu rĩ, no mĩmera mĩingĩ yendaga o maĩ na ũrugarĩ ũcio, koguo nĩ tũkahota gũkorwo indo nyingĩ tondũ indo ta matunda macio ndakwĩra. Matunda mega. Already mekuo mega mũno, no ta rĩu nĩ magĩthirĩte, nĩkĩo ndinoka na ndinakũrehera, no ndĩkũrehera. Twĩkorwo twĩna maĩ, ũhoro wa matunda twĩkorwo twĩ mbere mũno. Na rĩu rĩ, matunda namo rĩ, sorry, he ũndũ ũkwendaga kuga? Ehe. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, maĩ macio, tiga matunda, maĩ megũka. Ta rĩu njuge twĩna project ĩkuo ya maĩ ma pan water pans, tũtemu tũkenjwo, no tũtemu tũu rĩ, ici irenjwo nĩ twaiga nĩ thengio nĩ kwĩ thirikari, tondũ nĩ marateithia ũndũ wĩgiĩ irio, kũhanda thũkũma, kũiga thamaki na maũndũ mangĩ maingĩ. No ndemu icio cienjagwo kũrĩa kwĩna tĩri wa clay soil ũrĩa ũrahota kũhũndi kĩ maĩ, koguo macio matingĩtũmĩka na mũgũnda-inĩ mũndũ wothe. Ah, ah. Nĩkĩo ndĩrenda kũicicia atĩrĩrĩ, maĩ marĩa ma irrigation ma Maragwa no tũramabata, no tũramabatara, tondũ ndũĩ ithanga nĩ kwa mũthanga, ũguo ti tĩri mũingĩ ũkũhota kũhũndi kĩ Maĩ maya. Maĩ macio nĩ mekĩrwo moka na ũmenye na mangĩ nĩ ma kũran ma mbura ira rĩ, marani rĩ, maingĩra ndemu-inĩ icio rĩ, angĩkorwo ndũhota gwĩkĩra karatathi na ũkorwo ndwĩ na sand soil, maĩ macio megũikara hau kahinda kanini, macoke mathi Mathire, manyuo. Manyuo nĩ maĩ mathire. Good. Rĩu rĩ, matunda nĩ tũkĩrĩma. Yes. No matunda mamwe rĩu matitũraga mũno rĩatuo. Rĩu rĩ- Factory ĩha ya ma Hau nĩho thĩna ũrĩ. Ke Kamau, ke ngwĩre, ithuĩ tũtũrĩte tũhenetio atĩrĩrĩ, mwathura rĩ, nĩ ngũmakĩra factory ya maembe, ya macungwa, na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Ĩyo nĩyo campaign ĩrĩa Ĩyo ĩkagwo nĩyo kũu. campaign. Ona rĩu no ona ta rĩu arĩa megũka rĩu megũtũhe Megũka ona megũtwĩra factory. Ĩĩ, no ndĩramĩhoka Ngai witũ nĩ egũka na ndĩrĩ megũcenjia makaragia ũhoro wa ma atĩ werera kĩndũ andũ kĩna wathiĩ that position na makũhe rĩ, try your best weka atĩa? Kũhingia ũndũ Ũgatimiza- ũcio. Ĩĩ. Rĩu twarĩrie ũhoro wa factory ya maembe na I would say 10 years ago. Ah, na gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrĩ ũhanĩka. Niĩ ndwarĩte motion bunge niĩ mwenyewe na ũkahĩtũkio, no ndũrĩ wa implementwo ũndũ wĩgiĩ kĩ matunda. Matunda. Factory ya cia matunda. Factory ya matunda. Na ũmenye economy itũ rĩ, ya andũ ithanga rĩ, ĩrariraĩ na irio cia mũgũnda to rũgongo makĩheo, magĩakĩrwo, makĩheo matangi ma coolant cia iria rĩ, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twaheirwo na no igua tũrĩ arĩhi igoti like anybody else, tondũ nĩ gũshare that cake equally. Koguo nĩ tũrabatara gwakĩrwo kĩganda kĩu, tuone handũ tũgũtwara matunda maitũ, tondũ ĩyo nĩyo cash crop ĩrĩa Ngai atũhete. Nĩguo. Atũhete. Thoko ya matunda nĩ kũrĩ. Kĩganda nĩ gĩagĩthondekwo. Kĩganda wona kĩganda gĩathondekwo, thoko yagĩũka, tondũ wa rĩrĩ, ndũĩ matunda mokaga maciaraga o kĩmururumo kĩmwe, magacoka magathira. No kwĩna factory rĩ, nĩ marĩhotaga kũpack juice icio, akorwo nĩ iembe, mango juice, na nĩ akorwo nĩ matunda, those juices, na igatuĩka packed Na ti ũndũ na mũritũ ikendio thogora rĩrĩ. Right now ciendagio tarĩ gũteo tũratwarwo wa rĩrĩ wakweria gĩgũthũka. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, no wona factory ĩngĩakwo kũndũ kũu, nĩ kuga indo citũ tweragia na kiro, Ta ũrĩa makwĩrire. Tondũ maĩ manekorwo me juice ĩkoragwo ĩthime either nĩ lita 1 kana nĩ half lita, no rĩu wonaga gĩkũnia kĩmwe nĩ makũnia merĩ bigitwo hamwe, makagũra ciringi 500, 600. Ũguo na inyuĩ mũrĩ ona thĩna ta ithuĩ andũ a waru. Of course, ona inyuĩ no anyu nĩ ndĩmũiguaga wa waru, no gwitũ gwitũ nĩkuo kũhote. Na Makueni nĩ gwagĩthondekirwo anga kĩganda ta kĩa mũthemba ũcio ũrageria gũtarĩria kĩa matunda? Yes. Karĩ mbeca cigana cibata? Karĩ ũndũ mũritũ atĩ ũyũ? Ndigwĩciria kana nĩ ũndũ mũritũ. It's just lack of will. Ndigwĩciria atĩ ndigwĩciria nĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema thirikari ĩngĩenda, tondũ na githĩ bata to gwĩka budget muge hĩndĩ ĩna rĩ, nĩ tũkwenda gwĩka andũ ithanga wega, makĩrwo kĩganda kĩa matunda na nĩgetha mahote gwĩka atĩa, gũtwara matunda mao kũu. Nĩgetha Tondũ wona mamũkĩre. mapa wona matwarwo kũu rĩ, na magũra na marĩa mapakwo rĩ, matunda macio ona thogora nĩ tũkũhota kũ negotiate in the market, tondũ already in packed na matirathũka. No rĩu twaragie to me low, na rĩu wendagie, tondũ ona wakwendia na megwĩka atĩa? Megũthũka, nĩ megũthũka. Rĩu nĩkĩo onaga makĩendio raithi. Nĩkĩo onaga makĩendio raithi. Meruhaga hĩndĩ ĩmwe mothe. Meru, oh, exactly. Ah, Yes. Nĩ mwaka rita rĩmwe. Ah, ndigũkũ depend. Maciaraga mwaka rita rĩmwe, no mũndũ wĩna tũmaĩ twake wa itunda rĩu, wona warĩhe maĩ rĩu taga rĩu rĩu niĩ personally, ta rĩu niĩ gwakwa nĩ maciarĩte already tondũ kwĩna ma Kwĩna tondũ kwĩna maĩ. Maĩ. Good. Ũguo mũndũ ũtarĩ na maĩ ena thĩna mũnene mũno. Haya, rĩu wauga atĩrĩ, mheshimiwa Wawerũ wa Mwangi PH kuma Ithanga, wauga atĩ factory gwakwo gwa factory ĩtũrĩte ĩ campaign. Ĩtũrĩte hau. Ũrĩa andũ a Ithanga moka makahenia. We hihi nĩ atĩa ũmeragĩra na ũhingĩtie? Niĩ maũndũ ma ndĩmerire nĩ iria kwĩra ni, okay, reke njuge atĩrĩrĩ, roro ya MCA mũmĩũĩ kũringana na gatiba ũrĩa ĩhana. Wĩra wakwa nĩ gũtwara maũndũ macio mothe mbunge na ngarope kũrĩ abunge arĩa angĩ na nĩgetha ũndũ ũcio ũhĩtũkio. Warĩkia kũhĩtũkio rĩ, it is the duty ya arĩa me obici kũ implement. Yes, koguo MCA to ũrĩa mbeca akoragwo ahetwo atĩ nĩ thirikari rĩ, korwo nĩ heagwo, korwo nĩ ngorwo hetwo mbeca, that it will be the first thing that I will do nĩgetha andũ akwa magĩe mawĩra Nĩguo, nĩguo. na improve ya na economy yao ĩke atĩa, yagĩre. Haya, ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ ihana atĩa hihi? Oh my God. Tondũ ũkĩrĩ hau Kang'ethe njĩkwĩre kũ oversight. Hau noho hangĩ. O mũndũ enda kũrũgama Ithanga okaga kaiga nĩ ngũmwakĩra thibitarĩ ya level 4, na ndĩrakwĩra ũmenye mũndũ aimoga gũtirĩ, ithuĩ tũthiaga Maragwa kana Mũrang'a thibitarĩ, kana Thĩka, no Thĩka nĩ wĩigua ĩkĩambu, no rĩu Mũrang'a thĩiniĩ mũndũ aimire kũu athiĩ level 4 ĩ Maragwa, nayo tũtũrĩte tũhenetio atĩ nĩ tũrĩ kwa atĩa. Nĩ mũgwakĩrwo level 4 No thibitarĩ. Na ndĩrĩ yagĩakwo. No tũcokie ngatho tondũ harĩa mũndũ eka wega nĩ eka wega. Nĩ twaheirwo ambulance kũu Ithanga. Ũguo rĩrĩa kwagĩa na maũndũ mahiũ rĩ, mũndũ nĩ Ambulance nĩ ĩhũthĩkaga. Nĩ ĩhũthĩkaga. Na mũndũ ũranjĩra nginya network ya thimũ ĩkorwo ĩ thĩna mũno Ithanga. Reka njuge aca. Phone network is a big challenge. The one month ago it was a big problem, no ndahotire kũrobĩ na tũrahota gwakĩrwo stand harĩa ngĩrĩria. Must, yeah. My mask ĩrĩa ĩngĩrakwo mũthecia, ndĩrakorwo na thĩna mũingĩ mũno ni personally atĩ ona thirikari ĩkĩra kũnjetha matũmaga ndaheanĩte namba ya manager wakwa nĩgetha akahũragĩrwo arĩ we akanjetha na nduthi. No rĩu tuna network ya Safaricom na tuna Safaricom ya Zain, so we are okay now. Rĩu rĩ, gũkũ gwaku rĩ, kwĩna thĩna ũmwe ndĩrerwo. Ndĩrerwo atĩ njohi chang'aa, tondũ no kũmatetera maheo maĩ chang'aa handũ haretwo Kariara na Muti River. Chang'aa hau nĩ nyingĩ mũno, ananga nĩ hakuhĩ na Acio mũciĩ. matirahenania, mararia ũhoro wa ma. Itũra rĩa kũrĩa Kariara kwa Mũkundi, ndikwenda kũmĩconi marĩtwa ma arugi arĩa mekuo. No nĩ andũ moĩkaine. Nĩ andũ moĩkaine. Wonaga nĩ manyitwo, ona kũrĩ mohetwo by the way, no reke njuge nĩ gũgũcenjia tondũ nĩ twagĩrĩ sub county na anene othe meha Me hau. Anene othe me hau. Ngwĩciria nĩ gũkũ improve tondũ ĩyo nĩyo ĩthũkĩtie itũra ritũ. Ũhoro wa ũguo mũigua ũkĩrwo, it is true. No nĩ nĩ ngũhope nĩ ũndũ wa the new system ĩrĩa yũkĩte kuo thĩiniĩ, nĩ tũkũhota, nĩ mekũhota kũhũrana na ũru wa njohi na ũhoro wa ndawa cirendio kũu. Nĩguo tũrarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria matũũra-inĩ, ũtongoria matũũra-inĩ, na tũrĩ na MCA wa Ithanga, Wawerũ wa Mwangi PH. Nĩ nderwo ngũrie ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa ngele ngeleleia Ngĩrĩria, nĩ ngĩrĩria. Oh, Ngĩrĩria. Yes. Oh, borehole. Yes. Anga harĩ Ngĩrĩria borehole. Thũngũrũrũ dispensary should operate mathaa 24. Nĩ mũndũ ũranjĩra tambe ũcokie icio cierĩ. Good. Kamau, ngĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa MCA rĩ, Ithanga kwĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ, na irima rĩrĩa ngĩingĩra, irima rĩrĩa rĩrutaga wĩra kũu no irima rĩa Ithanga Health Center. Maya mangĩ mothe matutaga wĩra, marĩ makuũ. Nĩ ũndũ wa either macini gũthũka, they were not functional. Na ndaingĩra, ũrĩa wa ndarutirwo wa mbere nĩ kũriũkia marima macio. Na njuge ti niĩ, nĩ gũthiĩ maobici ma thirikari, ngathiĩ county, ngathiĩ kwa Thiwota, ngathiĩ kwĩ PS, na reke njuge nĩ ndateithirio mũno tondũ marima, as we are talking now, marima macio mothe tiga rĩa Ngirĩria Ngirĩria Health Center ĩtararuta wĩra. Na nĩ rĩrathondeketwo rona rĩo rĩgĩcoka rĩkĩgĩa na ka problem. Na nĩ rĩripotetwo na nĩ rĩgũthondekwo. Haya, ngerwo atĩrĩrĩ, kuma junction gũthiĩ Ngĩrĩria. Ha, andũ kũhũrwo ngeta, insecurity ĩrĩa ĩ handũ hau. Na nĩ mũrakĩgĩire rĩu mwatuĩkire sub county. Already have taken up the matter. With the new fella who has come in, kwĩna tundu kwĩna ũici mũingĩ mũno, ona ũici wa bikibiki ũrĩa ũkuo. Ĩĩ, no where we are getting now, gũtirĩ ngĩaria haha, arĩa that gang is going to be contained very soon. Nĩ ĩramenyekana? Ĩĩ, nĩ ĩramenyeka, nĩ ĩramenyeka. As we are talking, kũrĩ mwanake ũmwe mũnene wa gang ũyũ mũnyite, and the law will take its course. Ũndũ ũyũ wa Ithanga gũtuĩka sub county ũkũmũteithia atĩa? Reke njuge ũhoro wa sub county ya Ithanga ndambĩrĩirie naguo tene ho hĩndĩ kwarĩ na DD wetagwo John Erung'ata ũrĩa na hau arĩ, Ngai amũcokerie, Ngai amwĩke wega, tondũ nĩ aparticipate ũhoro ũcio mũno. Njoke njokerie MP witũ Bwana Nduati ngatho nĩ ũndũ wa kũpursue ũhoro ũcio nginya ũrahanĩka. Kuga atĩ nĩ twatuĩka sub county nĩ kuga atĩrĩrĩ, twareherwo thirikari hakuhĩ na ithuĩ, tondũ maũndũ ndakwĩra hingo ciothe, maũndũ mothe megiĩ services cia public tũrathiaga Tanga, kilomita 70 Haiya. kuma Ithanga. 70 kilometers. Nĩ ume Ithanga ũke Thĩka, ũhaice ngari ĩngĩ, ũthiĩ nginya kũrĩa Kĩrwara nĩgetha ũheo services, Haiya. kĩbandĩ, maũndũ mothe. But now, as a sub county, waigua nĩ tũragĩ na deputy commissioner witũ, na ndokage wiki, okaga na marũa make mo anene a gĩthomo, mokaga na honge ciao cio Ciothe. ciothe. Koguo rĩ, maũndũ nĩ magũtũkuhĩrĩria, tũtirĩthiaga na kũrĩa. Actually, we are spending money tigiti na mũndũ ageka atĩa, aikara tena na mathĩna make. No rĩu nginya kĩbandĩ marĩagĩrwo ha? O hau. Marĩagĩrwo oro hau. Akorwo nĩ children department, marĩthiaga o ha? O hau. Marĩthiaga o hau. Kuna DCIO, ũrĩthiaga o ha? O hau. Ũrĩthiaga o hau. Wabici ĩ Ũguo hau. ũguo akorwo kũrĩ achievement nene tũgĩte thĩinĩ wa ũtongoria wa ũyũ tũrĩ, nĩ gũkorwo tũkĩheo sub county, na ndũrĩte pucĩte atĩ Makuyu witũ ico Ĩcoke. ĩcoke, tondũ Makuyu nĩ twatunyi Mwatunyirwo. Twatunyirwo nĩ ũguo ndagũtarĩria, atĩ korwo Makuyu witũ ndĩathire hau Ithanga ĩrĩ, ndĩngĩrĩ hau tũngĩrĩ mbere. Yani ũrenda korwo twĩna mũmbunge wa Makuyu? Ĩni, Makuyu korwo nĩ Makuyu constituency. Ĩni tiguo wendi wakwa ĩcoke, nĩgetha tũtuĩke ona ithuĩ twĩna CDF witũ, tũhotaga gwĩka atĩa, kũgaya. Rĩu ĩngĩcoka na njĩra ĩrĩkũ hihi rĩu? Gũcoka, IEBC makĩrutaga ũcio kĩrĩa wa kĩrĩa IEBC. Niĩ nĩ ndĩracapotaga BBI rĩrĩa na tũtiũĩ ũrĩa gũgĩka atĩ Ĩga gũgathiĩ. gũkĩra kwaria, tondũ wĩ igoti-inĩ, tondũ nĩ arĩtie ũhoro wa kĩ kuongerera gĩtĩ kĩmwe thĩinĩ wa Murang'a, na kĩngĩongererwo thĩinĩ wa Murang'a, maitho makwa makĩrora, ndonaga Makuyu gĩco Gĩcoke. Ti kĩharũ gĩgaywo. Ah, ah, bana. In terms of voters, tũrĩ Gatanga ĩ mbere, tondũ voters a Kĩharũ rĩ, I mean population itũ nĩ 187 population. 197,000. 187,989, na Kĩharũ ĩna 183. Okay, voters nĩcio makoragwo mena nyingĩ gũtũkĩra, tondũ mena 114 na ithuĩ na ithuĩ na 96 thousand. Thousand. Koguo rĩ, nĩ ũndũ wa issue ya gũtuĩka marginalized, we qualify by all means kũheo back our Makuyu nĩgetha itũra rĩu rĩthiĩ na mbere. Haya. Yes. Good. Nderwo nĩ mũndũ handiũka nĩguo kana tiguo atĩ CC wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Murang'a aumĩte Ithanga. CC Ithanga, it is true, he's my friend. Tũthomete nake thukuru ĩmwe, Ngerie Primary School. Na tukĩoina at personal level. Yes. Na ndegũteithia maũndũ maya ma thibitarĩ, mũtongoria, karĩ atĩa? Kana mũndũ ndendagĩrĩra kwao? Ona tiga hora kwendekerera kwao ĩ, ta atĩ no ende, no hangĩaga political will, rĩu ndĩrenda kuga from the word go, no hakorwo hena hinya we nĩ ekwenda, tũtindaga tũkĩbanga nake, agacoka akanjĩra, ĩhĩ, nĩ kwahana ũũ, nĩ kwahana, kwahana ũũ, nĩ kwahana ũũ. Rĩu sometimes not mo blame atĩ ndareka ũguo, no akorwo his hands are tied na from the point that you cannot be able to see. Nĩguo. Yes. Haya, Kamau, geithia mũthuri ũcio ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi, nĩ mũrata wakwa. Ũyũ nĩ Waithaka Simon, kuma Kasarani Hunters, arakuona agakena mũno, arauga nĩ Thank you. mũrata wake. Thank you. Ũcio ũngĩ ũrakũgeithia nĩ mũndũ ũretwo Johnny Boki wa Gatakainĩ, onake no arakũmenya, Johnny Boki wa Gatakainĩ. Kamau, ũria PH story ya bridge na barabara ya kwa Mzee Rimui vipi? Kamau Hotel, no wamenya handũ hau ati uliza PH story ya darasha na barabara ya kwa Mzee Rimui. Ndikana nĩ handũ ũkũmenya wega. Ta mũrie kana nĩ kĩrathani. Reke nyambe njũrie ũhoro wa ndaraca. Ngũrire o tene atĩ thĩinĩ wa history ya bũrũri ũcio rĩ, gũtiĩkirwo road connectivity, and up to now we have that problem. Barabara nĩ cio thĩna. No ndaingĩra assembly ya Murang'a, my first assignment was through statement kũria ndaraca icio cigathondekwo rĩ, na ngĩciria ici ci ndaraca 26 iria ciagĩrĩirwo gwakwo, na ngũhũpu tondũ gũtirĩ ndaraca ndatigĩte rĩ, ona no nginya ĩkorwo ĩho. No ona assembly hĩtũkia, reke njuge so far nĩ ithondekirwo ndaraca cigana ithano na kinyĩte junction. Kĩrĩa gĩtigĩte nĩ phase 3, na phase 3 nĩyo final. Na nĩ ndarĩtie na PS ira, na aranjĩra the third phase ĩrambĩrĩria any time now. Na ndĩna mwĩhoko tondũ nĩ anjĩraga ũndũ nĩegwĩka na ageka, atĩ ona nĩ kwambĩrĩria. Rĩu nĩyo ya kũhe o mũciĩ o mũciĩ maĩ, na niĩ nĩ hetwo engineer nĩ athi water, na ngamũtwara ground, ndĩmuonie ithanga ũrĩa rĩigana, ngamũtwara kwa mũkundi kangemi na mwena wa rũgongo, ngamũtwara nginya kũrĩa kĩrathani, ngamũceria, na ngwĩciria drawings rĩu nĩ thiru, tũtereire implement nĩgetha maĩ Yani meke. Kuma tene wa tene wa tene rĩ, kuma rĩrĩa Ngai ombire thĩ ĩno, ithanga gũtirĩ kwagĩa maĩ. Gũtirĩ kwagĩa. Okay, nĩ kwarĩ ndĩ primary school, Mũjapani yaheanĩte raini ya maĩ, imĩte harĩa ndũra, igathiĩ ya na rĩa yarĩ ya water points. Ĩ water point igekĩrwo barabara-inĩ, andũ magathiaga gũtaha hau, no gwĩkĩra maĩ mĩciĩ-inĩ ũguo, Aca. ona wekĩra rĩu kanyamũ kau, wona wona karutwo nĩ andũ othe na githĩ mũtia magĩthira. Nĩkĩo marĩ ma water point. Nĩguo. Yes. Haya, Na ona macio rĩu marima nĩ ndakwa ndĩrahetwo marima, nĩ bwana PS. Wairagũ. Wairagũ, na nĩ anyanjirie marima, nĩ twenjete irima harĩa Ngĩrĩria Primary School. Ndamahingũrire last week, it is functional. Ngĩrĩria, it is also functional, na kũrũ gwitũ Kandũri, it is functional. Reke njuge maĩ macio tũtingĩhota kũmatambia na mĩberethi tondũ nĩ mairima, na mangĩtahio andũ mangĩruta hau rĩ, rĩngĩ matiagĩthira. Koguo rĩ, ona mo rĩ, nĩ ma water points. Na nĩ ndĩrakĩrire maĩ thoko ya Ngĩrĩria. As we are talking now, marethambĩra maĩ thoko. Na rĩu tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũmũ rĩ, mũtigũkĩenja mũno thĩ, nĩ ta mita cigana hihi? Ithiaga mita 200 meters, nigetha ime maĩ mega rĩu rĩ, yenjagwo 200 meters. 200. Ĩkoragwo ĩ expensive affair, but it is the only best Option. option, na nĩyo available as at now. Nĩguo. Ũndũ ũyũ kwĩragwo atĩ ithanga kũrĩ ũrogi rĩ? Ah, icio nĩ Kũrĩ mithi. aganga rĩ, nginya mũndũ agetigĩra rĩ. Kamau, niĩ ndereirwo kũu, thomire kũu kuma nĩ kana kahĩĩ kanini, na ngũrĩire kũu. Ũhoro ũgi icio nĩ mithi cia atĩ nĩ kũrĩ Ndĩrĩ wamona Ah, arogi. kũu nĩ akristo atheri maigire kũu. Twĩragwo atĩ ithanga kwĩ ũrogi mũingĩ, Oh, ah. nginya mũndũ agetigĩra. Icio nĩ ũgũgĩtigĩra andũ itũ gĩtũraga. Nĩ ũgwĩtigĩra arogi. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ kuo, na acio me kuo. Angĩkorwo ithuĩ tũranĩte hamwe ithuothe ũguo tũhana ũguo rĩ, ũrogi wa kiuma kũ? Ndathomire mithi ĩyo, no ngiuga ĩno no mithi. Gũtirĩ ũndũ. Na wĩtĩkio wa mũndũ ĩ nĩ tondũ twanire ũhoro wa wĩtĩkĩtie wĩtĩkĩtie atĩ ũngĩrogwo nĩ mũndũ angĩkũhe thumu ũkue, no ũyũ rĩ, mangĩ makua ciathire. Ah, those are just myths. Magũthira ũkwampiga ramli. Anga gũthukĩrwo mĩhano anga atĩa. Aya, ndĩrero he thĩna ũmwe ũkoragwo ithanga na mũndũ ũretwo James. Ithanga kwĩna thĩna wa rĩrĩ wa gĩthomo, literacy level ithanga ĩ thĩ mũno, na arĩ marriages, andũ arĩa athomu ithanga ti aingĩ, na ciana kũhika. Yes, I would nĩngũkonikana na Na James. Na ũcio ũguo aragweta. Ah, angĩkorwo aciari arĩa me kũu, big number, matiũĩ value ya gĩthomo rĩ, what do you expect to happen angĩkorwo matirĩ na kĩo rĩ? We ũngĩenda mũtũrĩre waku wa mwana waku wagĩre rĩ, the best gift you can give that child no gĩthomo tu. Tondũ wamwe ramũhe gĩthomo, wamũhingũrĩra obici yothe ĩrĩa angĩenda gũthiĩ yothe. Niĩ gũtirĩ obici itangĩthiĩ, tondũ ndingĩtigĩra, tondũ nĩthome. Nĩũthomete. Tondũ nĩthomete. Korwo andũ thĩna wa tena kũrĩa gwitũ, nĩgua njohi icio, nĩgua njohi ciragwetwo, nĩgua bangi ciragate kũu. Icio nĩcio irathũkia gĩthomo kũu gwitũ. No nĩkĩo ndĩrakena, nĩndĩramera nĩ gũgũcenjia tondũ tuna sub county hau. Niĩ I will be talking to one on one with the county commissioner na andũteithia. Tene andũ arĩa marĩ kũu, mũnene mũno arĩ cibũ na DO na OCS. Now the game is over. No thĩna ndũĩ nguga atĩa, nĩ aciari gũkorwo na thĩna wa mbeca, school Atĩrĩrĩ, fees, ona ĩyo ĩrake account. Kana nĩ kwa Ona ĩyo ya gũkũ na mbeca rĩ, ĩrake account. Ona rĩu menye right now gĩthomo nĩ kĩarĩhwo nĩ thirikari, thengio nĩ thirikari ya Uhuru, kuma primary nginya secondary. Aciari mararĩhio kĩ? Only food program, na food program ona no thĩ. Na nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa the economic status ya andũ akwa ĩkĩ ĩthĩ. Nĩ kĩ? Tondũ mariraga na mũgũ Na na mũgũnda. Mũgũnda Ah, na mũgũnda matunda. Ũrarĩma rĩ, na rĩu nĩ matunda maya na maya maya, na rĩu nĩ magũtarĩ ta gũtikĩrĩ maya na gũtirĩ kĩ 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 BCD. So ti atĩ matiũĩ bata wa gĩthomo. Aca. Nĩ moĩ, no economic hardship nĩyo ĩkoragwo ĩkuo nĩ ũndũ wa mathĩna macio, tondũ wa gũtuĩka marginalized, tondũ tũtiarorirwo harĩa kabere-inĩ. Ũguo hau nĩho thĩna ũrĩ. Matigĩkorwo atĩ tũtirĩ athomu, nĩ tũĩ bata wa gĩthomo. Na ta rĩu njuge na mũndũ eka wega, eka eka wega. Twĩna program ya gavana ĩthomithĩtie ciana citũ. Ta rĩu ndĩna ciana 70, hakuhĩ 80, mahetwo bursary ya 4 years by the county government of Murang'a. Na so far so good, na tuwete twana turia top kuma mwana wĩna max 300 gũthiĩ na igũrũ. Ũguo ndĩ sure every year, very soon, nĩ ndĩkoragwo na ciana graduate one, tondũ gũtirĩ gĩtũmi kĩa mwana ũcio ũnyite max 300 athomeire ithanga na mathĩna macio mothe gĩgĩtũma atuĩke atĩ ndegũthiĩ university. Good. Rĩu rĩ, ndio aya nao makũikithia twana rĩ, nao nĩ mekwenda Rĩu rĩ kwarĩria. Drops out rĩu no igua thĩna ũkĩrĩ kuo. Atĩ mwana mũciari mwana ũcio agũthiĩ, mwana wa mũirĩtu agũthiĩ cukuru rĩ, No ahikire. Wahikire, what are the business? Oh, it's a big problem that you're going to have. No, I would say that the current system nĩ ndĩrawaka na ndiũ ũrĩa wĩkuo na nĩ tũramonita atĩ ciana iria ciothe ciĩka standard 8 nĩ ciathiĩ form 1. Nĩguo. Na cia gũthiĩ form 1, ndiũ nĩ arabuata magĩte gũthiĩ nĩkĩ. That's good. Ũcio nĩ ũhoro mwega. Yes. He mũndũ wĩtagwo Mũcai wa Kĩmani arauga atĩa, ũria Mũhesh ũhoro wa dam ĩrĩa yarĩ yakwo from Gatĩ Igũrũ area by the national government. Ah, ũhoro wa demu ĩyo ndĩmĩũĩ. Nyambe njuge demu ĩyo ndĩrĩ thĩinĩ wa wodi yakwa na ndĩrĩ thĩinĩ, ĩ gatagatĩ-inĩ ka Murang'a na Kiambu. No yakagwo ĩcabu Macaku na demu ĩyo nĩ ũndũ na yarĩ funded by the World Bank. No rĩrĩa kwagĩa na rango cia mĩgũnda ĩyo rĩ, World Bank ĩgĩ withdraw. Koguo nĩ ndĩrambĩrĩria kũigua atongoria ikamba-inĩ makĩaria makiuga ĩriũkio. No nĩ yambire kũrũgama nĩ ũndũ wa rango cia mĩgũnda ĩyo ĩ hau. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, atĩ we ugire gwaku matunda ũkorwo namo throughout tondũ wĩna maĩ. Ndaiga ndiga ni person ndĩ na maĩ makwa niĩ ndĩyenjeire. O nĩ maku Nĩ wenje? makwa ndĩyenjeire. Ndĩyenje ngahũthĩra mbeca ciakwa. Andũ angĩ twaheo rũni rwa kũgũra ngari rĩ ya assembly rĩ, nĩ handũ ha kũgũra ngari rĩ, ngeja gĩthima. Waigua? Nĩkĩo ndĩna ma Nĩkĩo wĩna maĩ. Nĩkĩo ndĩna maĩ. Na nĩkĩo ndĩraga nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, maheo maĩ rĩ, mararuta kĩro o saa yote, ũkabuna saa yote, saa yote. Koguo ndithanga mangĩheo maĩ rĩ, that place will No be no the na best rĩu place to live. Mehayo maĩ na mĩberethi na kĩ gĩothe nĩ karũgano nĩ nditi. Nĩ nditi yani ti ũndũ gũka atĩ oro rĩmwe. Aca. No, it is gradual. No korwo nĩ wambĩrĩirie rĩ, ta rĩu kwanja ũcio wa kũrĩma, let me tell you, bwana Kamau, rĩu today Nĩguo kwanja nĩ tũrarĩa nĩ tũrarĩa thamaki kuma ithanga Haya. nĩ ũndũ wa ndemu icio tũrarĩa. Ndemu icio. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ndemu icio. Nyendete kũrĩma na maĩ. Nĩ tũrarĩa thũkũma tũkũrĩtie kũu, tũragĩra thũkũma Thĩka tene na kũndũ kũrĩa kũngĩ, but these days indo ciĩku. Ciĩkuo. Ciĩkũu rĩu. Ĩĩ, ũguo our economic status is now changing. Yeah. Ĩ haha tũkoraga makarabara rĩ, kũu no Kũu pati ti gwakwa. O kũu ti gwaku? Aca, kũu already kũu gwĩtagwo Kaseve na harĩa kĩanda waringa rũĩ rwa Thagana. Na hau ũguo. Tondũ nĩ mũndũ wĩtagwo Bernard Werũ. Kũu nĩ Kabiti. O nĩ Kabiti. Kũu nĩ Kabiti na kũu, Nĩ Bernard Werũ ũrauga we tũmakara tũu ũngĩtuoya atĩ no umwo thutha atĩ Ona icio no mithi. There is No nothing ng'ano. like that. Icio no mithi. Ai kweli? Atĩ ũngĩthiwe makara mau wĩkĩre buti na ndũrĩhe. Ng'ano icio ndaciguire tene mũno, ng'ano icio. Matiakanaga. Ĩ ũtatuĩkĩte MCA wekaga atĩa? Ah, itatuĩkĩte MCA ndutĩte wĩra na Afya Sacco kahinda karaihu. Kahinda kahinda 32 years. Afya Sacco ũguo ngũrĩtwo ndĩ Afya Center until 2016. 2016 ingiuma andũ Ithanga nĩ makĩnjũĩ kuma tene, makĩhe wĩra ũyũ. Yes. Haya, good. Na nĩ ũkwenda magũcokia kana ũrenda rĩu Mawĩra marĩa ndĩ namo ndinĩte nĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ ndĩra nĩ mbere nĩ ngatho kũrĩ nĩ ũndũ wa kũhe wĩra ũcio, na no nyende mahenenge time ĩngĩ ĩmwe nĩgetha maũndũ marĩa mothe ndigĩtie na maũndũ marĩa mothe hĩtũkithĩtie assembly, tondũ thĩinĩ wa assembly ya Murang'a ndiũĩ kana ndigwĩciria kana kwĩ mũndũ ũhĩtũkithĩtie bills njĩkũngĩra, petitions njĩkũngĩra, statements njĩkũngĩra, na maũndũ macio mothe njĩkĩtie ũguo nĩ ũndũ wa Ithanga. Koguo no nyende kuona atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndamabuata na ũrĩa ũngĩ ũgũka nĩgetha kũhanĩke na nĩgetha andũ a Ithanga magunĩke. Ta gweta hatarĩ ũhoro wa maĩ na barabara rĩ, ta gweta bills icio nĩ ta irĩkũ ũguo nĩgetha tũhũmũke, iria ũhotete kũhĩtũkithia na nĩ cia kĩ? Bill ĩmwe ĩrĩa very important nĩ sand bill. Ĩndahĩtũkithĩtie watho on the floor of the house wa management ya mũthanga. Ithanga rĩ, mũthanga rwakaga Nairobi na mataũni maya mothe umaga kũ? Umaga kũ? Umaga Ithanga. Aiya. No mũthanga ũcio rĩ, wendagio ta icembe ituĩku, tondũ kĩrori kĩrĩa kĩrĩ wonaga kĩrĩa gĩtagwo kĩmomo mendagia ciringi 3,000 na 4,000 na 5,000, tondũ gũtirĩ management, gũtirĩ management makoragwo menayo. Nĩ anake mathiaga kũu rũĩ mũndũ makaruta makendia, ũguo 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 ũguo. So rĩrĩa ndonire thĩna ũcio wa ũrĩa mũthanga ũratahwo, nĩ I went to Makueni to do some research na ngĩcoka ngĩthiĩ Kitui ngĩona ũrĩa management ya mũthanga kũu kwao ĩhana. Na mũthanga ndũtahagwo kũndũ guothe, gwĩ kũrĩa ũtahagwo, na arĩa matahaga mũthanga ndũtahagwo nĩ individual, ũtahagwo nĩ groups, nĩgetha group icio ikahota kũnegotiate ũhoro wa thogo, Wa thogora. ũhoro wa thogora. Ũguo ũguo bill ĩyo to nĩ yahĩtũkirio no ndĩrĩ yatuĩka assented. Ĩngĩtuĩka assented nĩ ĩtuĩke watho na watho ũcio ũhũthĩke, Ithanga gwakwa nĩ gwĩka atĩa? Nĩ Nĩ kwa kwagĩra. improve, anake nĩ magĩa mawĩra, na nginya mũthanga wĩra wa mũthanga, ona atumia no matahe mũthanga, tondũ wa rĩrĩ akĩrĩ group cirataha mũthanga na makandĩka anake bara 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 na mũndũ wothe ke atĩa benefit ke. Ĩyo nĩ ya mũthanga. Ĩyo nĩ ya mũthanga. Ngwenda ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũhũmũke. Ĩyo ĩngĩ, ĩyo ĩngĩ nĩ ya kĩrĩa, nĩ ya matunda. It was a motion, ĩkĩhĩtũka. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya kuga Ithanga, Kakuzi na Kabiti, mathaa marĩa tũheagwo ma kũrĩma barabara rĩ, tũngĩheo 100 kana 200 rĩ, tũkaheo ta 600 tondũ twĩ thutha na ũhoro ũcio no hĩtũki twahĩtũkirio. Atĩ nĩkĩ mũheagwo gĩa kũrĩma? Tũheagwo, ta rĩu tũheagwo itinga. O itinga o. Waheo itinga ũkaheo mathaa, ta rĩu tũheagwo mathaa 100 kana 200 across nĩ Ithanga na ũrĩa kangĩ tũkaheo macio, no igua tũtirĩ hamwe, ithuĩ twĩ thutha mũno tondũ gwitũ gũtirĩ gweka atĩ kwahingũrwo. Ngĩtwara on the floor of the house na ũkĩhĩtũkio atĩ ithuĩ tũheagwo mathaa maingĩ gũkĩra andũ arĩkĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Gũkĩra kũrĩa kũngĩ, tondũ tondũ twĩ thutha. nĩ nĩguo No ma- twetereire, tondũ nĩwakĩmenya nĩguo mũrimũ no ũragĩũkire na ũkĩ affect maũndũ maingĩ mũno. Ũguo no twetereire, nĩgetha maũndũ macio meke atĩa, ma benefit andũ akwa a Ithanga. Good, good. Thank you mũno. Ndĩrenda ũreherwo gatubia, ndĩrona we mũndũ wa gatubia. Wambe ũkunde gatubia tũhũmũke, twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kwa ndagĩka o nyinyi, na ngĩroraga ciũria iria mũratũma studio. Tũraria ũhoro wa ũtongoria matũũra-inĩ na twĩna MCA wa Ithanga Ward, etagwo Wawerũ Mwangi PH, na nĩ ndĩrona kwaku Inoro nĩ rĩroragĩrwo biũ. Thank you. Message nĩ iranjĩra Asante. ti ta gũkũ kumagwo. Thank you, thank you. Good, thank you muno. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. He mũndũ wĩtagwo Pastor Charles wa Elohim arathagua thĩna wa matũũra maingĩ nĩ ũndũ wa atongoria arĩa tũthuraga, tondũ ona voters na ithuĩ nĩ twĩkaga wrong choices knowingly, kwani Israel si ni nchi kavu na matunda marĩa mega matiumaga Israeli? Israeli kwĩ rĩera tarĩ Ithanga. Korwo no tũmenye mũthurĩre wa andũ arĩa tũrathura ngathĩ-inĩ cio nene cia kũgaya indo, no tũgĩe na ũgarũrũku mũnene mũno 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 mũno. By the way rĩ, no kũhotekeke wondi ĩkorwo na itinga rĩao rĩa kũrĩma bara kana nĩ goro, tondũ wauga mũrĩmagĩrwo na mathaa? Tũheagwo mathaa. Reke njuge kũgũra itinga is one thing, na kũ maintain itinga rĩu is something also Nĩ ũndũ different. ũngĩ. No korwo he motion wahĩtũkĩtio bunge, warehetwo nĩ MC wa na gũkũ rũgongo, wahĩtũkĩtie o sub county ciothe. ikorwo na kiti ya ya ya, ya kũrĩma barabara, that is itinga na shovel na kĩna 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 kĩna. No tondũ wa ũnyihu wa mbeca kana maũndũ kĩrĩa nyamũ ĩyo ndĩratuĩka implemented. Reke njuge twĩna andũ ogĩ mũno county government ya Murang'a. Ma mĩcini ya njiguaga kũu cirehetwo kũu rĩ, nĩ thaka. Ĩĩ, nĩ thaka mũno cikiimplementwo rĩ. Nĩ maũndũ mega. Nĩ maũndũ mega na andũ a Murang'a no makene. Ona wodi no inyitane. Ona by the way, ta rĩu korwo BBI nĩyahĩtũkire rĩ, tũheo mbeca rĩ, tũheo milioni 20 mwaka rĩ, cikĩnyitanaga wodi igĩrĩ makagũra itinga rĩmwe na rĩkamacavaga ũrĩa wothe mekwenda. No rĩu tondũ ũrĩa gũkĩhana, tũkũhopu Ngai nĩegwĩka wega na nĩgetha wodi mbeca ituĩke matũra-inĩ, tondũ njĩtĩkĩtie bwana Kamau, korwo ũndũ ũcio wa development kũbaswo na wodi yambĩrĩirie kuma twaheirwo uhuru, ithanga hau ĩrĩ tiguo ĩngĩrĩ tũngĩrĩ kũndũ kũnene mũno. Tũngĩrĩ kũndũ kũnene mũno. Nĩguo, thengiũ. Ndĩrenda gũcokia cukuru. Yes. Ndĩrerwo nĩ gũgũbatara cukuru wa natharĩ. Natharĩ ti cia county, nĩ kũrendwo. Natharĩ nĩ cia county. Harĩa Gacagi, na tondũ atĩ harakwo ya ndoro. Mũraka cukuru wa ndoro na nĩ inyuĩ mũna mũthanga na mahiga. Reke njuge atĩrĩrĩ, bwana Kang'ethe, ĩyo nĩ issue ndandwe ndaingĩra. Niĩ ndirĩ mũgeni kuu tondũ yakora kũu nĩkuo njiarĩirwo na gũtirĩ gathĩna ge gatũra kana itoĩ. Ũtoĩ. Ĩĩ, gũtirĩ itoĩ. Issue ya Nazareth, nursery schools nĩcio nda addressed on the floor of the house, na nĩ twarĩte petitions cia thukuru wa tuongererwo arimũ na tuongererwo mathukuru macio, tondũ thĩinĩ wa Murang'a no ithanga ũkoragwo ciana kĩrathi kĩmwe kĩna ciana hakuhĩ 100, one class. Ũkarigwo kĩrathi kĩmwe kĩna ciana 100 rĩ, mwarimũ angĩka atĩa na ciana icio? Tondũ angĩhota gwĩka no niĩ on the floor of the house nĩ kũhĩtũkie atĩ thukuru icio ciakwo, tuongererwo arimũ, ona hĩndĩ ndainvitĩte Na marĩhwo wega. Na marĩhwo wega. Ona hĩndĩ ndarĩ na nĩ ũndũ wa gũtuĩka marginalized, nĩ ndathiĩte gwa Commissioner of Revenue na agĩtũma ngĩ complain na agĩtũma andũ gwakwa. Commissioners mokire gwakwa. I remember a professor, ndikarikana rĩtwa rĩake rĩtagwo, he wiped rĩrĩa okire harĩa Gacagi agĩkora ciana ira cikarĩra matubarĩ tondũ gũtirĩ na itĩ, gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Ngĩmũtwara kĩrathani harĩa ngurunga, tũgĩkora nakuo mwatũka ũhana ABCD na mbunge agĩthiĩ kuo, but maũndũ macio mothe matirĩ mahanĩka, no nĩ tũrakĩhopu nĩ mekũ improve. And arising from that, commission ĩyo yũkĩte kũu, macokire o enyewe makĩbanga makĩndehera itĩ cia thukuru ĩyo. Ngĩcoka ngĩhoya Mheshimiwa Sabina itĩ, akĩndehera itĩ cia thukuru igĩrĩ, kũrĩa Gacagi na kũrĩa Rũbĩrũ. Koguo problem ya manatharĩ ĩkuo na reke njuge it's all over, but it has not been addressed the way I would really want. Aya. Yes. Ah, ehe, nĩ ndeto ĩyo tũrarĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gĩtaũ arauga ona niĩ njĩtĩre MCA wakwa wa Kabiti oke arĩrĩrie ũhoro wa mũthanga, arĩrĩrie ũhoro wa matunda, arĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi wa maĩ na maũndũ ta macio. No tondũ mbirũ nĩ ũharĩirie ya mũthanga rĩ, githĩ Biro mbirũ ti ya county ira yothe? apply county yothe. Yes. Koguo ira take care of Kamiti and any other part of Murang'a. Ĩĩ, ĩĩ, mũthanga ũtige kwendio na ndamaka atĩ rori endagio 3,000. 3. Na yakinya Nairobi nĩ ngiri anga 30. Exactly, yes. Na marokire na makamaga kuu ũtukũ makĩbokera. Makĩruta mũthanga. Ĩ, makĩruta mũthanga. Umaga kũ Rĩu ona mũthanga? barabara ciakwa nĩ ciathũkire ĩ kũu irĩma-inĩ cio wonaga rĩ, mahiga macio mahũra na ũguo rĩ, hĩndĩ ya erosion rĩ, mũthanga wathiĩ kũrĩa rũĩ-inĩ. Rĩu na barabara ciakwa nĩ thũku mũno na ithũkĩtie nĩ marori marĩkũ? Macio. Marori maya tondũ makuaga excessively, no nĩkĩo nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa gũkorwo na Matirĩhagio kĩndũ. Look Gũtirĩ here. mĩgĩko. Watho wakwa nĩ ugĩte mĩgĩko ĩkĩrwo, no ndũratuĩka implemented rĩ. Watuĩka implemented rĩ, things will improve, but also arĩa mageraga marori mageraga gwakwa magĩthiĩ gũtaha mũthanga kũrĩa Machakos nĩnjakora we are neighbors. Wathira gũkũ mathiaga kũrĩa mũrĩmo, na mathiĩ kũrĩa mũrĩmo marĩhaga kĩ ceci na kũu. Watho ugĩte ndangĩrĩha kũu na arĩhe gũkũ, ũguo ũkaga gwakwa thũkĩtie gwakwa ĩgathĩa. Aumĩrĩte. Aumĩrĩte. Tondũ na oh. Aumĩrĩte. No watho wakwa ũkĩhĩtũkio, ĩyo mĩgĩko nĩ tũgwĩkĩra mathiũrũrũkaga mageraga kwao matige gũthũkia gwitũ. Yes. Haya, atĩrĩrĩ, mũtwaranaga atĩa na gavana waku Mwangi wa Iria? Mwangi wa Iria twĩ ndũgũ. Niĩ ũngĩndora niĩ ndĩ mũthuri ũmenye ũramenya which gear to engage when and where. Twarĩ kũ last week na tũrarĩ na mũcemanio nake na tũraria nake na ndacio ndarĩ kũmũririkania ũhoro wa ndacio icio ndĩrakwĩra icio ithano, aranjĩra nĩ egwathana. Tacio cithi ciĩke atĩa, cithi ciakwo. Ah, harĩa kabere nĩ twarĩ na differences, no nĩ twacininire tondũ ndonire rĩu rĩ, ti hĩndĩ ya kũrũa, nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩ Wĩra. ya kũruta wĩra. Na tondũ ena itũmi ciake ena cio rĩ, no nginya ciĩke atĩa, tũcithikĩrĩrie atĩ kwĩna problem yake ya ya funding. Tondũ no njiguaga atĩ inyuĩ MCAs kũringana na ũrĩa mũratwarana na gavana nigetha gwaku gwĩkwo kaũndũ, angĩkorwo mũtitwaranaga wega, ona bara ta icio, ona maĩ ta macio, ona gĩthomo ta gĩkĩ kĩa natharĩ, no ciage. That is a very bad notion tondũ you know we are all taxpayers. Na tũtagĩrĩirwo nĩ gũtiritwo ũguo, na niĩ andũ a Ithanga mandũmire kuu nĩgetha thiĩ ngamarĩrĩ kamarĩrĩria na ndĩmaragĩria on the floor of the house. Ona he ndĩraiguĩte akĩanĩrĩra mũndũ ũyũ nĩamaragĩrĩria mũno tũrĩ kũrĩ mĩcemanio-inĩ, tondũ nĩyo nĩndĩrekaga atĩa, ndĩmaragĩrĩria. Na tondũ nĩguo ũrĩa maheire rĩ, niĩ ngũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria. Mĩcio niyo ndahĩtũkithia yothe rĩ, Ngai nĩ agoka na nĩ ĩkahĩtũka na nĩkaruta wĩra He mũndũ na nĩ magateithĩka. He mũndũ wandirikania research yekĩtwo ĩkonania Ithanga is the best rural area to settle in Kenya, na no ũtũre mĩaka mĩingĩ mũno Ithanga gũkĩra. Yes. One, our air is not polluted. We, ha, we breathe very, very fresh very air. Air. Na ndina project ya ũhandi wa mĩtĩ, niĩ ndĩ mũhandi wa mĩtĩ. Mathukuru maingĩ nĩ handĩte mĩtĩ, na njuge nĩ ndambire project ĩngĩ ya kũhanda mĩtĩ cukuru twĩna Kakuzi Kakuzi, na tũrahanda ma avocado macukuru-inĩ, nĩgetha Kakuzi ĩtũgũragĩre, na nĩgetha yatũgũrĩra mbeca cigathiĩ gũteithia development ya macukuru macio. Ũguo Ithanga, our climate is good actually. Tũngĩona maĩ maĩ, Kang'ethe no athame kwanyu ũke Ithanga. Tũngĩona maĩ, na arimũ na moka Ithanga matima Ithanga. Aca. Magũraga mĩgũnda oro kũu. Magũraga, ehe. Ona woka wĩ agriculture, wĩ mũndũ atĩ woka atĩ wĩra kũu, ndumaga kũu. Nĩ ũka gũcera Ithanga. Karibu sana. Ndirĩ ndacera Ithanga. Karibu sana. Kwanja ndĩrerwo nĩ Mr. Jagon agĩcokia ngatho atĩ barabara ya Makuyu Ithanga Road yakĩtwo ĩgakĩka, nĩ bara thaka, nĩ bara Nĩ barabara thaka na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Niĩ mathĩna marĩa nyonete, igua ngĩtwo PH, PH nĩ ngari ndatwaraga Oh, when I was a young man, na nĩ ndathondekaga barabara niĩ personally na mbeca ciakwa, nĩ ndathondekaga barabara makanga makora barabara ĩthondekire, makoria nũ, makerwo nĩ PH wĩkire atĩa. Ũthondekire. Ũthondekire. Ũguo kwarĩ kũru, tũrĩte thĩna mũnene mũno, but I'm thankful to Uhuru government nĩ ũndũ wa gũtwakĩra barabara ĩyo. Aya, Kamau wa Kang'ethe, geithia PH wa Werũ wa Mwangi, my MCA nĩ Bishop wa Shira kuma Mwania Mbogo, thibitarĩ ya Mwania oke tũmĩhingũre. Ndamenya thibitarĩ ĩyo. Ndamenya. Yes. No rĩu ciahingũrwo itirĩ ndawa. Reke cihingũrwo tondũ wa rĩrĩ, gũtigũtũra gũtarĩ ndawa, hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya ndawa nĩ igoka na thibitarĩ icio nĩ tũgacihũthĩra. Ah, aha. Muulize mwaci nĩ arĩtie mũno ũhoro wa barabara ici na akaria mũno ũhoro wa maĩ, na kwĩna mwĩhoko wa maĩ tondũ wa ndemu ugire ĩretwo Maragwa damu ya nĩ ũndũ wa kũrĩma, na kwĩna maĩ ma kũnyua. Phase 3 ya kiga ya atĩrĩ, mekũnyua maĩ guothe. Yes, na ndamera ũũ, ndĩmũhe boreholes, Mwania Mbogo nĩ tũkũnja borehole primary school. Ngĩka campaign ndameraga atĩ wendo wakwa nĩ every primary school ĩkorwo na borehole yayo, na nĩ ta mũhingu, tondũ rĩu ndigĩtie kũndũ gwĩtwo Mwania Mbogo na PS nĩ anjĩrĩire na mĩanya-inĩ na Kariara. Ũgĩka campaign tondũ twĩragwo andũ nĩ mahenanagia rĩ, nĩ wahenirie andũ a Ithanga? Niĩ ndiamaheni tondũ ndameria atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mbeca ciakwa ndĩnacio cia gwĩka maũndũ marĩkũ, no nĩ gũthiĩ kũrobĩ. I've told you I've worked with Afya Sacco for very many years. Ũguo ũhoro wa kũrutana andũ a thirikari rĩ, I know it. Nĩ gũthiĩ kuo ta rĩu, I don't rely on the county alone, nĩ thiaga na gũkũ kũngĩ, ngathiĩ na gũkũ kũngĩ, na ngathiĩ na gũkũ kũngĩ. Ona basarĩ iria tũhetwo, imwe hetwo nĩ individuals. Yes, if I mention them here, you'll be surprised. Makahe basarĩ arata akwa, ngamĩra njoera kana kamwe, njoera gaka kangĩ, ũguo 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 ũguo, na ndĩna ciana ciĩ thukuru ithomithagio nĩ athuri arĩa Ngai ateithĩtie. Nĩguo. Yeah. Good, good. Basarĩ mũgayaga atĩa hihi? Kana Basarĩ ĩgayagwo atĩa? Basarĩ iria tũheagwo nĩ gavana rĩ, tũheagwo o wondi o wondi ciana 25 iria cina max 300 na iria itangĩhota gũthiĩ cukuru. Ũguo tũrĩacaga na arimũ, the heads. Ta rĩu niĩ ndina thukuru 11, na thukuru ici 11 Ciana 20 heagwo ciana 25 ũguo thukuru, o thukuru thukuru I must make sure nda twana tũigana. Ciana igĩrĩ. Twĩrĩ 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 twana twĩna marks cihachike ciharĩ igũrũ na ti na ti cia mũndũ wĩna payslip. Aca. Nĩ mũndũ ũtarĩ na payslip, mũndũ atĩ mwana ũcio ũngĩaga nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai, mwana ũcio akorwo ena marks icio ena cio. Nĩguo. Na angĩaga kũheo mbeca icio ndagĩka atĩa, ndagĩthiĩ cukuru. Haya, good. Ndero ngũgeithia nĩ Boniface Gĩkandi, nĩ mwandĩki wa mohoro. Yes. Wa Murang'a. Ira nĩ arandĩkĩte ndeto ciaku Yes. na nĩ ũragĩcira wega. Thengi mũno, thengi mũno. Thengiũ Gĩkandi nĩ kũrũmĩrĩra ndereti ĩno twĩnayo thĩinĩ wa studio. Tũrorete gũtiriha ũguo, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, mheshimiwa PH, Yes. harĩ ciĩranĩro iria werĩire andũ a Ithanga rĩ, Yes. ũhingĩtie percentage igana atĩa? O rĩngĩ kama ngwĩre, ngĩaria na andũ Ithanga na ngĩmerĩra ciĩrĩa ndamerĩire rĩ, ndamerire atĩ niĩ ndirĩ na mbeca, gũtirĩ mĩciĩ mbeca heagwo. Up to now arĩa marĩ kuo tene nĩ maheagwo mbeca, maheanaga, meheagwo mbeca ciĩtagwo Latif, ciahotaga gwĩka gwĩka Hĩndĩ ya makanjũra. Ĩĩ, hĩndĩ ya makanjũra. Ĩĩ, Latif, No rĩu ĩĩ. right now no nyende mamenye, na ndamerĩte hĩndĩ ĩyo atĩ the BBI yokaga gũ save situation tondũ ĩraheaga MCA mbeca akahota kũgaya. Niĩ thiaga gũturia maru kũrĩ arĩa marĩ igũrũ wakwa, obici ya county na national government. No nĩ ndĩrakena so far tondũ ndakwĩra ũhoro ũhoro wĩgiĩ maĩ, ĩkoretwo ũndũ ũngiaga mũno na nĩ nyitĩtwo guoko nĩ ministry ya maĩ na Athi Water, na in terms of water nĩ ndĩrona ta twachivĩte. Nĩ ũkuona ta tũkũrĩma na maĩ tũtanathurana, mbere ya ithurano cia It mwaka is ũngĩ nĩ not tũkũrĩma? It is not, it is, you know, it's a process tondũ wa rĩrĩ, ndemu ĩyo ĩgatuĩka nĩ ĩkwenjwo na ĩkĩrwo mĩberethi ĩtware maĩ nginya Ithanga rĩ, gĩthiĩ gũtikaranga. No nĩ njũĩ wega atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩho, ũrĩa ũnjĩrĩte atĩ nĩ gwĩka ũguo, bwana PS angĩtiga things on the pipeline, ĩtondũ tikĩ ũhoro wa rũciũ, I'm sure it is going to work. Nĩguo. Maĩ macio rĩu ona macio macio ma borehole, every primary school, every primary school in my ward nĩ ũkuona maĩ, na tũtigindaiga tũtigĩtie o Mwania Mbogo na riuma nĩ rĩkwenjwo na mĩanya-inĩ na Karia, ici ingĩ ciothe ciĩna maĩ. Haya, good. Tũrorete gũtiriha, ndero ngũgĩthia nĩ Karanja wa Ndũng'ũ wa kũrĩa Knoxville, Gatanga, na Karanja wa Ndũng'ũ arauga rĩu mheshimiwa Duati, mũmbunge wa Gatanga, oke nĩgetha acokie ciũria cia onake ũrĩa ekĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ithanga. Ĩĩ, mheshimiwa Nduati ageretie. Ena project nyingĩ mũno kũu, no no ta ũrĩa ngwĩrire hingo ciothe rĩ, mũndũ ambaga kũhũna. Nĩguo. Kĩamba kũhũnia arĩa angĩ. No nyende tũgĩtiriha ngũri ũhoro wa rĩrĩ. Yes. Nĩ ndĩrona nĩ hĩndĩ andũ marebanga, Gĩkũyũ, andũ a Mount Kenya. Yes. ABCD rĩ, matieterere atongoria aitũ me sawasawa na at least it's stage, we as leaders ithuĩ twĩ wĩra na twĩ wĩra, mahinda maitũ matirĩ marathira. Ithuĩ nĩ gũsupport thirikari na mĩbango ĩrĩa ĩnayo nĩgetha ciranĩro ona iria matwĩrĩire twĩ Jubilee rĩ ciĩke atĩa? Cihinge. Na ndĩna macikũhinga. Kũrĩ andũ megũkorwo magĩetha itĩ rĩa mbere. Yes. Mũndũ wakwa arĩ gĩetha kĩa gavana, gĩa senator, Yes. Kĩa woman rep, Yes. na ta gĩkĩ gĩaku kĩa Acio nĩo MCA. mena haraka, nĩo maimĩrĩte tene ũguo. Ũngĩmera atĩa? Ingĩmera mathiĩ kahora. Mathiĩ kahora nĩgetha makagĩa na kahinya ga kũrĩkia. Mambĩrĩra tene mũno matikarĩkia. But it will be too late for them. Nĩguo. Yes. Rĩu ngwenda uge ũhoro wa werũ wa Mwangi PH, MCA kuma Ithanga ward, nĩgetha ũgĩcoke kũrĩa mũciĩ na wagĩcoka Ithanga mageithie mũno. Mere wa Kang'ethe nĩ arĩ macerera hĩndĩ ĩmwe. Kang'ethe, thank you, karibu sana. Ngĩenda andũ akwa a Ithango ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mahete support na rũgendo rũrũ tũthiĩte nao kuma harĩa tũkinyĩte, na ndĩmere we have a lot of hope at in future Ithanga nĩ gũkũ improve. Ndĩ na mwĩhoko atĩ ona constituency nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ ĩgũka. Magĩe mwĩhoko na metĩkĩre rĩrĩa kwabatarana atĩ atĩ kũrĩ ũndũ kwendekana nĩgetha nyamũ ĩyo yonekane, meyumĩrie nĩgetha tũkahota gũ convince thirikari atĩ we qualify for it, na nĩgetha tũheo na nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Thengi wa mũico biũ, kĩongagĩrĩra ũndũ ũngĩ ingĩkorwo itanakũria rĩ, Yes. ũtindĩke mũno ũhoro wa resettlement, title deeds Kũrĩa Ithanga area, Lower Kakuzi na mĩanya-inĩ, ũrĩ ta ũmwe wa atongoria kũu rĩ, andũ a kũu matikoragwo na title deeds? Reke njuge andũ arĩa matarĩ title deed thĩinĩ wa ward yakwa Ithanga, no andũ a Ithanga phase 5, area ya Kahurũko. I have already done that. Mĩgũnda ĩyo yaheanĩtwo nĩ Kakuzi, na nĩ njikarĩte thĩ na gĩikaro na director Kakuzi, na akanjĩra right now he's working on them, nĩgetha original title ĩneo thirikari, nĩgetha mĩgũnda ĩyo ĩke atĩa? Ĩtinio. Otherwise I'm on it and it's going to happen. Good. Yes. Thank you mũno, Wawerũ wa Mwangi PH. Yes. Ũkĩgĩa na rũgendo rwega rwa Thank you. gũcoka Ithanga. Thank you. Nĩguo. Asante sana. Asante. Tũkwaragia ũhoro wa matũra-inĩ, na ũcio nĩ Mheshimiwa Wawerũ wa Mwangi PH kuma kũrĩa Ithanga ward. Ndereti reke tũmĩkinya hau, nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda iraya rĩa gũtũhe ũhoro wĩgiĩ wonjoria, mũgambo wa andũ ethĩ megũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Gacau wa Mbuthia. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.